Igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie Thika nĩguo magana ma aikari a Nyacaba Wĩteithie Juja makoretwo mathitĩte kambuni citiganĩte cia mĩgũnda iria ciamendeirie mĩgũnda makĩria ya mĩaka 40 mĩhetũku, no ĩndĩ matirĩ mamũkĩra title deeds. Ndagũrĩte mũgũnda ũyũ 1983 na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaheo title. Kĩndũ kĩrĩa ndũraga nakĩo no certificate ĩno, na certificate ĩno nĩ kũgarũrĩrwo ngarũrĩirwo maita merĩ tondũ manyonetie kĩrĩa gĩtarĩ gĩakwa. Ĩtũrahe njĩra title nĩ ngũkũhe ngaruta mbeca, certificate ndaneirwo, certificate ndĩrĩ wĩra, rĩu title twanahenio rĩu ngĩũkĩte gũkũ ndoreka no ngione andũ a gũthaitĩra. Aikari aya makĩenda igoti kũhĩka cira ũyũ na gwatha kambuni ici kũmahe title deeds ciao. Na nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha igoti rĩkĩgerie ũrĩa mangĩjĩtĩria title ĩno, na ti niĩ nyika, ithuothe nĩ title tũrenda tondũ twĩna thĩna. Ũmũthĩ rĩ mwana waku na agĩkoma thibitarĩ rĩ certificate ndĩrĩ wĩra ĩngĩkũrute na nĩ wagũrire kĩndũ kĩu. Andũ acio metwo maige maregete gũtũhe title nĩkĩ? Number 3, no tũhoe igoti rĩtengerie cira nĩ ũtiga gũtinda ũkĩigwo nĩ wĩigirwo mũno rĩu, nĩ wĩigirwo mũno nĩguo mũtũmenye atĩ kĩhoto nĩ kĩnaũ. Oho marenda thirikari gũtacũkĩria makinya kambuni cia mĩgũnda iria cikoretwo cigĩkungĩria andũ wara thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda. Na nĩ maheire andũ certificate na mũgũnda matirĩ magarũrĩrwo, na mĩgũnda ĩyo ya Wĩteithie gũtirĩ ona ũmwe wĩna thirĩ tondũ agreement ciothe twĩnacio haha. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.